Thengio muno mwiroreri wa Inooro TV twihaha na Ngabana wa Kaunti ya Naikuru li Kinyanjui agitutaririria maundu maria ahotete gukinyaniria thiinie wa mwaka ucio umwe thiinie wa utongoria wake Kaunti ini ya Naikuru na hihi maundu maria atanyite gukorwo agika thiinie wa miaka 5 iria egukorwo wathani-ini na hihi ona morito maria makoretwo makigumira Kaunti iyo ya Naikuru nitwakunyita ugeni muno bwana Ngabana. Karibu sana. Hihi Ngabana ajiriria na gutuira maundu kana wathani waku ukoretwo uhana atia kwa ihinda riu ria mwaka umwe ucio warikia guthira wa 2018. Mabere ni gucokia ngatho ni ndu akamweke gaka mwaka ucio uthirite utongoreini wa Naikuru no tugene tukoretwo tukinyukitie makinya mega na muno juge maundu mothe moto ngoria muno muno kiria gikoragwo kiendekana ni urugamiriri tondu na tauga ni tuguthondeka thibitari tithi turathi kuoya mahiga tauga ni tuguthondeka barabara tithi turathi kurima koguo muno muno ni ura ukurugamirira andu aku meyone county ya teithika onao nio meguteithika ona atongoria othe kugeria kumarehe hamwe koguo undu uria twitaga na githungu team spirit that andu othe mena common goal hena team spirit na muno muno tukoretwo tukigeria kweheria ndeto ya wanangi wa mbia koguo undu uria wa mbere tukoretwo tukigeria mwaka ucio wa mbere ni kuvanga mivango kana mitaratara iyo ya kaunti gukorwo igithii na mbere na muno muno kindu gitagwo culture change tondu andu kuri uria mamenyerete kuruta wira kumera macinjie kindu kiu ni kiendaga hagakorwo hena mahinda mekuoywo wega muno niguo andu matigakorwo ati marekuoguo riria wiho na wehera magatiga koguo kaundu kau ga culture change na productivity niguo mundu akiuga ni aruta wira ni gwatuka-ri ni eka mathaa maria akagirirwo gukorwo akiruta wira ni aruta wira uria wagiriire. Kaunti ya Naikuru ni imwe ya kaunti iria cikoragwo na andu a nduriri ciothe cia bururi wa Kenya kwirikanaga kaunti ya Naikuru niguo thiyo wa Kenya hihi muhotete kuiga nduriri icio na thayu na jireha na atia nii ni ngoretwo ndi mubunge wa Naikuru na kimera-ini kiu twakiri hindi iyo kwari umutukanio uyu twinaguo koguo no njuge kurugamirira andu a makabira mothe ti undu tungikiuga ni mweru muno hari nii no muno makiria ni ati andu ni maikaraga ringi magecokia kana makona matirendekana kana ni mahinyiririo muno ni undu wa gukorwo matira kuhusishwa matirakorwo makirumbuiyo na maundu ma kaunti koguo undu wa mbere twikaga ni ati mahinda kwa mahinda ni tuikaraga tugeta andu a mwena uyu andu a mwena uyu ona ciama tofauti na tugakorwo tukiaria nao na ringi ona kumathikiriria tondu kwiragwo uthikiriirie mundu ona utekumuteithia ri already ni ona ni arecirio na njira njega hihi ni maundu mariku ungitiira gukorwo ukinyaniirie thiini wa mwaka ucio umwe wa utongoria waku kaunti-ini ya Naikuru ni twanjirie maundu ma paradigm iria yakoretwo miaka ihitukite yari na igweta muno na tukianjari kumirima ringi na arimi aingi ni maingirire muno ndeto ya paradigm wa keri ningi ni undu wa urimi wa matunda ta ma avocado maria marendekana muno mabururi ma na nja na maria muno muno makiria mena macokio mega gukira urimi uria tukoretwo twinaguo wa gatatu ni ukumenya ati Naikuru ni tukoretwo twina umithio mwega muno mwena-ini wa waru no ni tukoretwo twina thina tondu wa mbegu koguo he mbegu ni hakoretwo hena thina mbegu muthemba uria mwega koguo akora arimi aingi marimaga muthemba wa cangi na cangi nayo ikoragwo ina short shelf life ati wamigetha umuthi thutha wa wiki igiri no muhaka umiendie koguo murimi akoragwo thaa ciothe arageria kwendia narua narua niguo ndigakorwo ni athuka wa keri ni maundu metagwo storage niguo tuteithie murimi uyu ati no agethe riu thoko ingikorwo ithuku agakorwo no aige waru uyu mweri umwe kana mieri iri niguo riu nake agakorwo hihi ndigukorwo ati akiendia ena uhoro wa gutengera muno koguo ningi ni turaruta wira na national government niguo tukorwo twina strategic storage facilities niguo igakorwo ati riria waru cii nyingi muno handu ha kwendia ta throw away price no uthii ucige thutha wa mweri umwe na ringi mbei ni ikurukaga kinya igakinya 2500 na kuri ringi kinya 6000 koguo tukauga atiriri hindi ino ithi muno ri murimi angimenya haria ekumiigana ndigathuke ri ni gukorwo agiteithia wa muthia ni guthondeka mathoko thoko ya Njoro ni turamithondeka ringi
mwena wana ivashan tulatho ndeka thoko nene muno eta cost of 150 million gilgil hena mwagotu inaguo na osu mwena wasubuki netuko yetu tuina adweli kana investors eri uguo alia togedra matuteithi muno niguona tuwade mailio shitu especially for the export market tuita county netuguri te equipment shiagudho ndeka matige magudho ndeka varavara kunyitare na adhikari nenea President Uhuru Kenyatta ni tuina miario yoria varavara ya kuma Naikuru woka Kenya Nairobi igutuika dualed kana yaramio ni trader kuhi kuthondeka airport korea lanet miguna ke motari ungikorwo wi Masai Mara kana Mombatha arenda gukathi kuigire Naikuru kana muhuri wa biashara ago kana njira ya raithi na thibitari shitu dikuwa ni 100% but over 97% sio the mahida mothe tukoragwo twina ndawa geothermal tondu nikio kiganda kiria kinene piu ku gwitu Naikuru na Ivasha no gutire investment nene matuteithitie ile ya community na kugerera hau tukigithania ati nimego tutaithie na milioni 300 nigo twaramie thibitari ya Naivasha wakere ni thibitari ya Naikuru town na daraja na thibitari mara manene ni twahingurire the Margaret Kenyatta mother and baby unit nige ni twashokire tukirora maundu ma cancer na tukiajia cancer treatment center na kunyitana na NHIF ni turahotari kurigita even cancer patients inakuru wamuthia ni ati maundu ni ma ugima wa mwiri thibitari ya Molo thibitari ya Olenguruoni thibitari ya Gilgil na thibitari ya Kabazi ishini thibitari na Subukia ni shio tureda kwara mia. Ni getu kiroro horo wa investor conference. Iyo tuwa inao na Ivasha. Ni ati ni kugagutiri dhirika higi hata kuwadeka aduare o the mareda wira. Anakia raitu o the mara uma mashikuru ya mada omete. No mede wira. No wira udugio nekana. Tutagenyi tena na private sector. Eneiga adam. Aramada ukagwa kama nyumba na mabiashara manene niguo wona moka kabu nina ya deka adu mirongo ere mirongo tatu igana rimwe ubu nigo tukota gutaithia na ithuwe tuwe county ya tuwa keotile kunyita detoyo nikiori tuwe ugire Twitter investor conference ni kutu kuru tuwe nakamweke lakwe rado maudu maria magike ka Naikuru e Naivasha also geothermal power yu maga Naivasha kuhu nitu kuru tuke ya na hinyaka na power etalua cost wakere tuwe na SGR kana mugithi ware hiru ni mune na mavururi na niroka kinya mai mahiu kwoguo ni ngi ungikorwo wi biashara iria ireda ati ugatwaraga mirigo yaku kinya Mombatha kana ungimitwara kinya Uganda na kuria kungi ugo ni kuga mitwara hau ni ukorwo igi kinya bururi wothe kwa bei njega na narua muthia ni kandu twitaga blue economy kana utongoria uumanaga na maini ni mukumenya ati Naivasha ni turi na lake Naivasha na makiria mugo twina lake ingi inya kogo intoto tukoragwo twina lake ithano Naikuru na tukona lake ici national utonga twina guo no utongo ni ukwenda gukorwo kiroro muno makiria niguo ukorwo wina maumirithio mangihota gututeithia no twende kwa bararia Naikuru ithio ukorwo a municipality into a city na tugene tuwete makinya mara magirire maundu ma infrastructure barabara ni turaramia maundu ma bypass ni turarora horo wake waje kiadege ni turarora Afraha stadium nayo nigukorwo ikiaramio twina dam nene koragwo itare na nituratanya ati mwako iroka tugika ukinya mweri wa 10 ugo nigukorwo ikirika ningi ni twina dam igita gwo chemsusu ni kurehe mai mwena wa ruga ikinya lowa subukia na kuku ngiguothe county ya Naikuru ni tuwe mwako yo ne agumirwo ni ihinda irito muno makiria mweri ni wa gatano hindi ya mbura ya muuniko ya ingihire bururi-ini na igitua demu imwe kaunti-ini iyo na demu iyo ikigera ngero ya ikuo gutigithukania andu guthukangia indo nyumba barabara na kuri andu matuirie nguraro icio kinyagia umuthi hihi ni mitaratara iriku mukoretwo mwinayo ya gutigirira ati andu aya ni macokwo ni thayu na ni mathie na mbere mariganiirwo ni maundu maria mahanikire hindi iyo na riu guthie na mbere makorwo makioerera miturire yao na guthie na mbere ndeto iyo kiri utuku na riria twamenyire tutieciragia nene ni uguo no tugiuka ukinya kuu ta thaa ithano uguo thaa thita ni tuonie ni uhoro munene muno na wa mbere ni gucokeria ngatho andu aria othe mokire kunyitanira na andu a solai
na no juge gutire kavira gutire dini gutire kundu Kenya ni ndahuraguru thimu kinya ni andu akuma naja makienda kumenya tugiteithia andu acolai ate fasho kile tukinyitana na national government na tukianjia kindu gitagwo the restoration committee ya the Solai restoration committee ya kugeria kuona tugicokia andu aya atia muturire wa uria makoragwo na mweli ishira hitukire nitarajirie gwa kanyumba two bedroom houses ara twaro rire tukiona nyumba cia cio the ni ciatirwo na mena migunda nituramakira nyumba two bedroom na tukinyitanira na Red Cross ni ngino marathondekerwo mai maundu ma barabara na ona shukuru ile iku tukanyitanira na Safaricom na ngi niguo tuonera tugukorwo tukimateithia no nitwaugirio hau kabere ati kironda gia Solai gitikuhona narua tikia muthenya umwe kana wiki umwe kana mwaka umwe is a long journey na nindu uguo nitukoretwo tukiruta wira na Red Cross nindu wa long term counseling hihi wina kioneki ya gutigirira kaunti ya Naikuru umiterefete kinyagia ha mbere no juge ati miaka ino ngai egutuhe ngi itatu na nuthu uguo kana ina nitukwihoka ati mivango iria tukoretwo tugithondeka nigukorwo nayo riu ikionekana mathibitari maya turagweta industrial park ici turagwa mwena wa Naivasha storage facility cia waru no twendeirwo cikorwo cikionekana ningi nitugukorwo tukiruta wira muno na aikari ahuria biacara tukaiguithania nitukumurutira wira na inyu mwitikire kuriha licenses cianyu niguo na ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩka maendeleo marĩa mũngĩkorwo mũkĩenda nĩ ngatho mũno bwana gavana Lee Kinyanjui mũthikĩrĩri mwĩroreri wa Inooro TV ũcio tũkũnyitanĩire nake nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui na hihi tũkĩoya kamweke gaka bwana gavana tũkwĩre kana tũkũhe ihinda rĩa kwendithĩria mũikari wa kaunti ya Naikuru na Mũkenya handũ hothe mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ no twende kuoya kamweke gaka to wish the viewers of Inooro and residents of Nakuru in particular a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Ni ngatho mũno bwana gavana sante sana nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na tũgacokia ngatho thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV tũgũtirihĩra ndereti itũ hau na gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui tũkĩhoka atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria motungata marĩa mothe ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũrĩ aikari na thutha wa mĩaka ĩtano no tũgakorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makinyanĩirie handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.